Kurumirira mutaratara mweru wa marihi ma bithi ya mwaka ukite wa 2023 uria weriga kurekererio ni Ministry ya Githomo, aciari nimekurika muhuko makiria niguo gutigirira ciana ciao ni ciegwatira githomo riri thogora wa muturire uthiete na mbere na kwambatira. Kuringana na mutaratara uyu, arutwo aria mathomagira thukuru cia kifururi na thukuru cia gikiro kia extra county iria iri matauni-ini ma Nairobi, Mombasa, Nakuru, Githumo, Nyeri, Thika na Eldoret maririhaga bithi ya ciringi 53,000 magana 554 o mwaka kuma ciringi 45,000. Thirikari ni ikuheria ciringi 8,554 iria irarehagira o murutwo ari ta thairira kumana na maruru ma homa ya COVID-19 na kwambatira kwa thogora wa muturire. Na warutwo aria mathomagira thukuru cia gukomo na iria iri gikiro-ini kia extra county edeitire matauni-ini manene maririhaga bithi ya ciringi 40,335 o mwaka kuma ciringi 35,000. Thirikari ni yeheretie thairira ya ciringi 5,335 iria yaigeirie aciari aria mathomithagiria ciana mathukuru-ini maya. Na waria mathomagira thukuru cia arutwo aria mari na mawathe maririhaga bithi ya ciringi 12,790 o mwaka kuma ciringi 10,860. Thirikari ni yeheretie thairira ya ciringi 1,930 iria irarehagira arutwo aya. Ona gukiri uguo, thirikari eguthie na mbere kurehira arutwo othe bururi-ini ciringi 22,244 o mwaka. Arutwo a thukuru cia kuinukwo meguthie na mbere na kuriha marihi ma irio tu. Mubunge wa kaunti ya Kakamega Elsie Muhanda athingatite thirikari kuhioka narua na kurekereria kigina kia NGCDF na kiria kia NGAAF niguo kuguna arutwo aria maumite miciri etehotete, ciana cia ndigwa na arutwo aria othe mehokaga basari. Inasaidia sana. Ngaf inasaidia kabisa. Hii ngaf ikija Januari niko na watoto wangu wenye walipata mimba ya mapema. Yes. Niko na wale watoto wa Nita. Niko na wale orphans, mayatima. Na mimi nataka waende shule. Niko na wale watoto wangu wako Kapsabet na wengine wako university. Wale wasichana wa mimba ya mapema kuna wale wamefika university. Kwa hivyo nasi serikali tafadhali tunaomba ngaf ikuje haraka iwezekanavyo. Yes. Na pia tunaomba CDF inashikilia kabisa watoto wetu. Mubunge uyu augite thogora wa muturire nducuneirie guikuruka na uguo thirikari agiriwe guthie na mbere na guthairira aciari riri mari na murigo murito wa kuingiria ciana iria irarekirie kirathi gia 8 thukuru cia secondary. Sisi hatujaona mahali gorogoro imefika mahali imefika saa hii. Hatujui hata mwaka ujao itafika wapi. Ndio tunaomba tupate zile pesa ndio zitusaidie. Gatoro ka mothe aciari marorio maririkane kuri na murigo metereire wa bithi ona magikungwagira mambura ma Krismathi. Andu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.